Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire, riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu, riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya, kiria kiohete iretu aya, kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, urotuiguira tha, uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai munene, ndaguthathaiya muno, ndaguthathaiya muno. Ni ugoka tuthathaiye Ngai, twaguthathaiya na gugwitira, tugiguthaithaga turume kareriri, turirikane no tuiguire tha, twinyarire-ine ciaku, twinyarire-ine ciaku, tuthengereire giti gia thamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha tugi waku. ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru, twanirira twiga ni uri uhoti, twanirira twiga ni uri hinya, twiga ni uri hinya Ngai, twiga ni uri uhoti, titheru we niwe muthabibu uria mwega, titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi, ni twakwambararia muriithi mwega, ni twagutugiria mwene thayo, we utacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni.
mufashana ukidirirai kana haragana wana joya iguru yede mufashania wana direrera mutirima wako wana jarereria ona itare kuhe amo kirogoshia mukira gitio wikite manene murigi wa shama Kinyarire koitare kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoya tana kurumana no kidiririra gotirima wa mana joya igoro yede mufashania wana direrera gotirima wa kwa wana jarereria ona itare kuhe amo kirogoshia okera kumodiare woya ni woyaga gayo thode kago kidiri vya wega ekinyanera wana joya igoro yede mufashanie wana direrera gotirima wakwa wana jarereria ona itare kuhe amo kirogoshia mukira gitio wikite manene morigi wa shema yede mufashania wana direrera mutirima wakwa wana jarereria ona itare kuhe amo kirogoshia mukira gitio wikite manene morigi wa shema koimana thutha
muoyo-ini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. No harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Rekei tuhoe nĩ tondũ wa biacara cianyu na mawĩra manyu marĩa mũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, igũrũ rĩa biacara ciao. Jehova, moko ma andũ aya tiga kũreka mahurunje, tiga kũreka maharaganie. Jehova, reke moko mao macokanĩrĩrie. Maya moko nĩwe ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ. Reke wĩra wa moko ma andũ aya ũtuĩke kĩguni. No tugi wonekane igũrũ rĩa mawĩra mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ na mathirĩ monie njĩra ya kũrĩha, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmarathimĩra wĩra wa moko mao. Ndaririkana arĩa matarĩ na mawĩra marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Mahe wĩra wa kĩrathimo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wathani wa
tondu wa andu acio arwaru. Jesu kigongona githeru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We niwe wiki uhonanagia. Ndaria kuhona iguru ria muthuri uyu, ndaria kuhona iguru ria mutumia uyu, mwanake muiritu na mwana munyinyi. Aya marwarite mari mathibitari-ini, ndamerekeria utugi wa kuhonio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ona aya marugamite mwanya-ini ni tondu wa andu aria marwarite. Jehova kurugama guku marugamite ithenya-ini na mwanya-ini, ndaria kuhona iguru ria andu aria marugamirire na andu aria mari aratao na aria metanitio nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we wi wiki wahurirwo mitunda mingi igikua mirimu itu yothe. Honia kirindi giki, aya mari mathibitari-ini, ona aria marwarite mari micii-ini, aria mari mabururi ma nanja, ona aria mari mabururi-ini witu wa Kenya, matura matiganite. Ndaria kuhona iguru ria ndwari ciothe nigetha Ngai kigongona kia matu-ini utugi waku wonekane, hinya waku wonekane, notorania waku wonekane. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria thayo waku iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire, riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu, riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anaki aya, kiria kiohete iretu aya, kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, urotuiguira tha, uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai munene, ndaguthathaia muno, ndaguthathaia muno. Ni ugoka tuthathaie Ngai, twaguthathaia na gugwitigira, tugiguthaithaga turume kareriri, turirikane no tuiguire tha, twinyarire-ine ciaku, twinyarire-ine ciaku, tuthengereire giti gia thamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha utugi waku. ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru, twanirira twiga ni uri uhoti, twanirira twiga ni uri hinya, twiga ni uri hinya Ngai, twiga ni uri uhoti, titheru we niwe muthabibu uria mwega, titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi, ni twakwambararia muriithi mwega, ni twagutugiria mwene thayo, we otacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus ne murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngendwo ni Ngai na ngatua matua mega na marumu ma guikara thiini wa kiugo kia Ngai.
ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ndĩho gwa kahinda kanini, no ihinda no rĩrĩkinya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atuĩke wa kũguũranĩrio. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩho nĩgetha tũtungate Ngai niĩ hamwe nawe, twĩhokete Ngai na tũtarĩ na nganja, tũtarĩ na njika kana njiriri ũhoro-inĩ wa gũtungata Ngai ũrĩa watwĩtire. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũnyitanagĩra hamwe niĩ nawe, nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mwene muoyo atwĩhokera, mwene hinya atwĩhokera, mwene ũhoti atwĩhokera. Twanĩrĩre mũno tuge Jesu nĩ mũtheru, tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na tuge nĩwe Ngai. Gwĩtĩkia tu Jesu Kristo nĩ Ngai nĩ ũhoro mũnene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani Jesu kĩgongona gĩtheru. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa ũthurĩte na ũkaharĩrĩria mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmaharĩrĩirie nĩ tondũ wa tha, ũmaharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũtugi. Angĩ nĩ mahotete gũtua matua mega na marumu, angĩ nĩ mahotete gũkirĩrĩria. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa wega waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩhokere wĩra ũyũ Mwathani nĩgetha tũũrute tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona. Mũthamaki, reke twage kũgĩa na meciria mangĩ tiga ma gũgũtungata na gũgũkenia na gũkũgocithia. Ke twage biacara ingĩ wĩra-inĩ ũyũ, tũkũgocithie na tũgũtĩithie. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha mũno, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gwĩka maũndũ manene. Ĩtĩkĩra Jehova gũthamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Ĩtĩkĩra kũigua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera ndagĩka ĩngĩ na ithaa rĩrĩ, ona gũtwĩhokera mũthenya ũyũ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Tũkiuga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũkiuga we nĩwe thayũ witũ. Wĩ mwĩhokeku Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, tũkiuga wĩ Ngai witũ. Ũhotani wa maũndũ mothe nĩwe ũhotanaga. Ngoro cia gũkirĩrĩria na gweterera nĩwe ũheanaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ngoro ya gũkirĩrĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũreka twage gũthangania rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete ũhotani nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Jehova korwo rĩ Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ, na thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mathaa maya mũthenya ũyũ, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake na tuge Ngai witũ nĩ mũtheru. Ũtũrĩte atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngaiganwo nĩ wega wa ũrĩa ũrĩ hinya, na ngaiganwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, tondũ nĩwe Ngai. Na ũngĩona harĩa rũgongo kana harĩa mbere ũkiumagara, nĩ harĩ ũndũ ũngĩhota gũthiũrũrũka ũguo ũrũge irima rĩho, nĩ ũthiũrũrũkaga. Ũngĩona harĩ itu ũrabatara kũinamĩrĩria mũtwe ũguo rĩhĩtũke, mũndũ nĩ ainamagĩrĩria mũtwe, itu rĩkahĩtũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai witũ ateithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ kũrĩ andũ ohĩgĩrĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na andũ mataũkĩtwo mũno nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra, na andũ mamenyaga rĩera rĩacenjia, andũ mamenyaga mĩkĩre ya maũndũ yacenjia, ũkona mũndũ ũcio nĩ aingĩra mahoya-inĩ, mũndũ ũcio nĩ ambata kĩrĩma, mũndũ ũcio nĩ ataũkwo, na ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno, no gekĩra ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ mwĩhoko witũ kana mwĩhoko wakwa nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tũkona Ngai. Thĩ ĩno tũtitũra ona twakinyia mĩaka igana, nĩ thiraga ona mĩaka igana, ona twakinyia mĩaka 200 nĩ thiraga, ĩtaragwo ĩgathira. No Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhingũra maitho ma kĩroho, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhingũra matũ ma kĩroho, ona no wega Ngai nĩ gũtũhe mwarĩrie umanĩte na kũrĩ we, ona gũtũhe ũgĩ ũrĩa wa ma, na gũtũhe ũhoti ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo tũgakena na tũgacanjamũka nĩ Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete wega na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũtirũgarũgĩte, tũthiĩte kahora. Na rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ũraririkana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3, na twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Saride, na tũrorete kũrora kanitha namba 4 wa Philadelphia. No ũcio nĩ ũgũtũhũthahũthĩra hanini harĩ coka kũritũha harĩa tũrĩkinya handũ heho nĩ ngũkwĩra. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya rĩu hau tũkinyĩte, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũthomithĩtie, na ngwĩraga tũgũthiĩ o kahora. Tũtirĩ na kĩhĩtahĩtano kĩho, tũtirĩ na macindano meho, nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru. Tũthiĩ o kahora tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ kahora tũkĩiguaga mũgambo wa Ngai, tũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa makanitha maya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndona ona Methusela nĩ maikarire mĩaka 969 na nĩ madatũire. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, no tũrima thĩ ĩno, na andũ manaikara mĩaka mĩingĩ thĩ. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na twĩ thĩinĩ wa chapter 3
na ndenda tuingire thiini wa verse 5 no tutikuga niho kana tiho tondu turathie tugacoka thutha tugathie mbere na Ngai witu ni njui ni egututeithia. Turenda gwiciria kana ndenda twicirie uhoro wa gutorania, uhoro wa gutorania. Ni ati uyu urerwo uria wa gutorania agakihumbo nguo icio njeru. Uria wa gutorania ri agakihumbo nguo icio njeru. Tawirore guoko gwaku uguo, mwiri uyu ungithigitha uguo ni uconokaga, na utanaconoka wambaga kuma giko. Kwiri twathigithaga uguo twigaga ni ingi turaruta ukona nginya ni honokana ni waigua na ni uraigua ruo. Mwiri uyu niguo uthiraga. Uyu mwiri niguo tiri. Uyu mwiri ino niyo ndoro, no ni ndoro iria ya kirathi kia iguru mwena-ini wa umbi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndoro ino ni nungaga ino ndoro ni nungaga. Ungitema kironda na wage guthambia ni igua ni kiranunga. O ine njata twera na gatharia Ellen Mucene tharia njata ngayari ya mbara no ni hari undu twekaga tugathigitha ukona tunyamu twa black tugwite ona ungikorwo ni ugwithambite kiroko no nginya hariuma kindu kiu. Mwiri uyu ni ubuthaga uyu mwiri ni ubuthaga. Na mwiri uyu niguo ukoragwo wi muregani, ni ureganaga na mwiri uria ungi tweragirwo. Uguo mwiri uyu no wa ngarari ni mwarutaga ngi George Kiaria. Mwiri uyu ni uri ngarari, no mwiri uyu niguo wendagwo utoranie guku muhuro wa riua nigetha ukagarurwo mwiri. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri uyu niguo wiriragiria umaraya, tondu umite ndoro-ini ya guku thi na umaraya ni wa guku thi. Mwiri uyu niguo wiriragiria uici, tondu mwiri uyu ni wiriragiria kuria indo itari ciaguo, ni wiriragiria kuria kindu utathigineire mwiri uyu. Bwana asifiwe sana. Na nikio wiriragiria kuiya, tondu nongera kindu kinene mundu aiyaga ni tondu wa nda. Ona gikorwo ni furati uraiya kana ni nyumba kana migunda no getha urie no nyue ni mwiri uyu. Na mwiri uyu niguo ukararagia Ngai muno, no niguo Ngai witu arutire wira na moko make akiumba. Bwana asifiwe sana. Uguo mwiri uyu niguo rerwo uria wa gutorania. Uria wa gutorania ri agakihumbo nguo icio njeru. Mwiri uyu niguo ukanagio kuragana. No ringi na ringi tareke huthire kiugo giki no ti ithuothe tuhana uguo. Ringi na ringi mwiri ni ukoraga ukiririria kuragana. Mwiri ni ukoraga ukiririria kugerana ngero. Uguo gutorania niki uraheo uhoro wa gutorania mwiri uyu.
mwiri ni ukoragwo wiririirie maundu ma guthira uguo kiaria uhoro wa gutorania nigetha utoranie uruini ucio wa guthira hari undu ungi tutigaga muno mwiri ni wiyendete muno gutiri kindu kiyendete ta mwiri uyu na nikio kiugo kia Ngai kiugaga enda mundu uri ungi o ta uria wiyendete we Bwana asifiwe sana. Mwiri ni wiyendete na mwiri uyu ngiurio uikarage thi haria ugataraga mbeca utarutite wira uyu mwiri nduri thina niguo ngienda tondu mwiri uyu ti kaingi wendaga kunoga. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa gutorania ni ithuĩ turaririo twina mihumo ino ya mwiri uyu ni niĩ ndiraririo niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Nigetha mwiri uyu utoranie mwiri uyu utoranie na mwiri uyu ukinyanire uthamaki-ini wa Ngai ni kuri na maundu urathwo. Bwana asifiwe sana. Mwiri uyu niguo uraririo uhoro wa gutorania tondu mwiri uyu ni muritu ariu na arithe witu na ni ukararagia fiu uthamaki wa Ngai. Ira ndirageragia gwiciria ngwataniro na ya mundu na Ngai na uhoro wa mundu guikarania na Ngai. Ndirona tariki huthire kiugo kiria ndirecirie na ndugakĩage gukiuga ũguo nĩguo kũratuirwo no woire mwiri uyu uhane ta wa wikia na ta wa ute wirege. Bwana asifiwe sana. Unyarare mwiri uyu na mwiri uyu ri ndukaunengere thimu ino angikorwo ni gutuma ngwataniro yaku na Ngai ithuke. Mwiri ndukaunengere karamu gaka ndirakorire mwiri ndikani uri wagura gacati keru ukoraga gacati kau keru ri ndukoragwo bata na ribo ndukoragwo na bata na nyamu cia tondu ko twandikitwo saici utaranagia kiratathi kiu gigiteaga nu kiria gigukuitwo ni iratathi riu ratarura ugitega ugikagia dustbin ini. Bwana asifiwe sana. Ni kindu kiragukenia. Ndireciria mwiri uyu ukoragwo uri kindu kieru uthamaki-ini wa Ngai no kiria gikuite mwiri na kiria kirigiceirie mwiri ndirecirie ni mehia matheri. Uguo korwo we no urute mehia mayo mate umathimikanie na ku mehia ma ruthuro mehia ma rumena mehia ma gwiciraniria uru. Bwana asifiwe sana. Kiria gigutigara nikio gigwitwo utorania. Mwiri uri utari no muri tutikenaga ari na rithe witu. Mwiri niguo turaririo uhoro waguo uhoro wa gutorania ari na rithe witu. We wina hinya we ungikunywo uigue ruo we uraria no kanywa tiga riria wihingite cokeria Ngai witu ngatho. Ira Ngai ni thengio. No hari undu umwe ngwenda gukwira rwirira mwiri uyu nigetha utoranie maundu maria mari kuo. Aura kiria gitaraguteithia
uikie dustbin-inĩ. Tuanga kĩrĩa gĩtarĩ na ũteithio mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩgetha ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra thahabu ona ũkĩreherwo thahabu nĩ mũndũ yũkaga box-inĩ, ũrutaga box ĩyo ũkamĩiga kando, ũkaruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ũkĩreherwo kĩheo nĩ mũndũ ũrutaga kĩrĩa kĩohete kĩheo kĩu ũgakĩiga kũraihu, ũkaruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrendwo ũtoranie. Iratathi rĩrĩa wĩnarĩo meciria-inĩ ma ũru rĩthengie nĩgetha ũkona Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ nikio kĩbataranĩtie. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩ ĩno nĩyo yethagwo nĩ Saitani nĩgetha yũragwo, tondũ mĩrĩ ĩno nĩ imenyekaga nĩyo Ngai ombĩte mũtungate. Nikĩo yatũtĩrĩirio maratathi maingĩ ũguo ma gĩko na ĩkĩohwo na ngamu nyingĩ mũno nĩ ndaimono. Na korwo nĩ Saitani ũrorio, tũtingĩgomana nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũtingĩtũngana mũthenya wa rũciũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩroka, o tũtikoige tu Jesu Kristo arogocwo. Saitani nĩ akũhĩtithanagia ũguo njĩra, ndũgatũngane na mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũtaiguaga gwathĩkĩra Ngai. No nĩ ũkwendwo kuma ũmũthĩ twarĩrie mwĩrĩ ũyũ witũ. Tũwĩra mwĩrĩ rĩu ũkĩendaga na ũtekwenda nĩ ũgũtungata ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũgũtungata ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ ũici, nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ marakara, nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ waganu. Ohora waganu ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũhote gũtungata Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩkĩo kĩrakinyĩrwo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa gũtorania. Ngona mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũtoranie, mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũkaheo thũmbĩ ya ũhotani, nĩ kũrĩ kĩndũ ũrabatara kũnũra na kweheria thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kwĩna stickers ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ atĩ ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Nĩkĩ gĩkĩ ũratorania? Menya ũratorania mbara-inĩ, na tareke twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa mbara cia kĩroho. Tamba ũingĩre lebo-inĩ ya gwĩciria rĩrĩ ũhoro wa mbara-inĩ cia mawaganu. Nĩ ũtoretie waganu ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Nĩ ũtoretie ũhinga ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Nĩ ũtoretie ũici ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Meciria maku nĩ matheru, ngoro yaku nĩ theru. Nĩ ũtoretie ũmaraya ũtharia ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kwamba kwarĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũgũtũma ũtigwo hĩndĩ ya kanitha yakinya Jesu kũgĩra kanitha. Ndwambĩrĩrie kũwatha, ndwambĩrĩrie gũkontrol mwĩrĩ, ndutige gũkontrolwo nĩ mwĩrĩ.
ndutige gwathwo nĩ mwĩrĩ. Jesu witũ ndaratwarana na mwĩrĩ. Maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ githĩ tiguo maandĩko moigaga atĩ nĩ moĩywo wega, na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩywo o wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũgũtoria ariũ na ithe witũ. Nĩ igeca rĩrĩkũ rĩu rĩngĩtũma ũranwo na muoyo wa tene na tene? Nĩ igeca rĩrĩkũ rĩrĩ rĩngĩtũma ũranwo na ũthamaki wa Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma ũranwo na muoyo wa tene na tene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Niki mũno ũracaria? Mũndũ na gĩkĩheo thĩinĩ yothe tuĩke yake rĩ, norwo nĩ muoyo wa tene na tene, maandĩko moragia atĩrĩrĩ, wakĩgunĩka nakĩ? Wagunĩka nakĩ? Ũrĩa wagũtũrania rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Ta thikĩrĩria ũigue. Na ndirĩ hĩndĩ, tondũ nĩ mwĩrĩ ũyũ watoria, no cio ndũkariganĩrwo ti mũgambo wa mũraika, nĩ mũgambo wa Jesu Kristo, tondũ ririkane we nĩ atoririe mwĩrĩ egũkũ mũhuro wa riũa. Ta thikĩrĩria ũigue. Ũrĩa wagũtũrania rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ, ũthikĩrĩrie mũno, ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo. Atĩ ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake ũrĩa wagũtorania na nĩ mwĩrĩ ũyũ, ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue. Na nĩngetĩkĩra, ũthikĩrĩrie, ũyũ nĩ Jesu Kristo ũraria, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Ũyũ ti Johana rĩu ũraria. Ũyũ nĩ mũgambo wa Jesu Kristo. Mũndũ ũcio wagũtorania, ũrĩa wagũtorania rĩ, agakĩhumbwo nguo njerũ. Bwana asifiwe sana. Agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Na Jesu akoiga ndarĩ hĩndĩ agatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo. Na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake, nĩagetĩkĩra rĩtwa rĩu rĩaku, nĩagetĩkĩra rĩtwa rĩrĩ rĩakwa harĩ awa na harĩ araika ake othe arĩa marĩ igũrũ. Merwo ũyũ nĩ atoretie mwĩrĩ. Nĩ mwĩrĩ tũrabatara gũtoria. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũyũ nĩ atoretie mwĩrĩ, na maandĩko makoiga ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 6, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Watongorio nĩ mwĩrĩ wathiĩ kũ? Jehanamu. Watongorio nĩ mwĩrĩ wathiĩ kũ? Mwaki-inĩ wa tene na tene. Watongorio nĩ mwĩrĩ na ũici. Watongorio nĩ mwĩrĩ na maheni. Maandĩko moigaga andũ arĩa maragia maũndũ ma maheni na makamekaga, Ngai ndamendete. Bwana asifiwe sana. Watorio nĩ mwĩrĩ na mehia ma 2 Timothy.
Ngai witũ nĩ atutoranĩrie ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atutoranĩrie. Jesu akoiga ndirĩ hĩndĩ niĩ ngatharia watoria mwĩrĩ ũyũ. Ngai tũhotithie gũtoria mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndũkanatharie marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai ndũkanatharie marĩtwa ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkanatharie marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai ndũkanatharie rĩtwa rĩakwa. Ndeithia kũhota gũtoria mwĩrĩ ũyũ. Na haha nĩho Akenya mahenagĩrio. Makerwo ũrute mũndũ ngiri ũroragĩrwo kana rĩtwa rĩaku nĩrĩandĩke kana nĩrĩratharithio. O kanitha-inĩ kwa mũtungatĩri ũkerwo ũrute ngiri ũrorerwo rĩtwa rĩaku kana nĩrĩandĩke. Na Wakenya itũ wanakimbia. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandeithagia. Ngoro ici nĩ nyotu. Ngoro ici itirĩ ũndũ ciũĩ. Ciũĩ warũgama harĩa kĩgongona-inĩ wa mahe ũhoro ũguo nĩguo kũrĩ. Marute wamera nĩ ngiri. To matirĩ na roho wa gũkũrana. Ngagwĩtia ngiri military ngũrorere kana rĩtwa rĩaku rĩrĩho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Na nĩũĩ Ngai ti wa ciama iria mũreciria. Na hau nĩ ngwarĩria Perigamo na ahunjia ayo. Nĩ ngwarĩria Thuatira na ahunjia ayo. Nĩ ngwarĩria Saride na ahunjia ayo. Ngai witũ ti wa karata. Bwana asifiwe sana. Tigai kũhĩngĩca ngoro ici cia Ngai, cia andũ a Ngai. Tũigĩrĩre ngiri 10 haha. Rũciũ nĩ ũkona ngiri 100 ũgũre ngari. Ngai witũ ti wa gĩũthi. No ũhoro ũcio gatandaiwo mũno mĩtandao-inĩ na ngaiguĩrĩra wa Kenya tha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ũrenda ngari nene wakĩruta ngiri 20 ti thutha mĩeri 3 nĩ ũgũkorwo wonete ngari. No ngamũiyaga na mũhunjia wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rehe ngiri 5 njoki Rahabu ngũrorere kana rĩtwa rĩaku rĩ. Take njokere kamũra-inĩ ga gatano nĩgetha mũnyite na tũrĩ ũrutani-inĩ. Ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Ngai witũ ti wa karata. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ti wa karata. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ndarĩ mbeca aretha. Tondũ ngano, dhahabu, mĩgũnda, mĩnoru yothe nĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũhe ũmenyo ũrĩa wĩ wa ma. Na Ngai tũhe ũũgĩ ũrĩa wĩ wa ma. Nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩage gũthario
ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ ũtorie mwĩrĩ ũyũ, na gũtoria mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtorie na ũmaraya, nĩ ũtorie na ũhinga, nĩ ũikare wĩ mũtheru na ũikare wĩhokete Ngai. O andũ ũrabatara kũrorerwo, waikara ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtirataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga Jesu Kristo akiuga na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge ibuku-inĩ rĩa muoyo, na ningetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo ariũ na arĩ a ithe witũ. Kĩrĩa tũrendwo tũtũranie thĩinĩ wakĩo nĩ mawaganu, nĩgetha Ngai atũũre atũririkanĩte tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, reke njũrie kĩũria gĩkĩ. Ĩtaithie rutaga wĩra ũrĩkũ? 10% inafanyaga kazi gani? Gĩcunjĩ kĩrĩa ũrutaga gĩa 10 kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Kĩrutaga wĩra ũrĩkũ gĩcunjĩ gĩa 10? Nĩ ũrĩ wageria gwĩciria memenyi cia meciria maku nĩkĩ? Apart from gũkorwo nĩ gũkũmĩrwo mamanyi indo ciaku na kĩ na mĩgũnda yaku na maũndũ maku rĩ, nĩ ũrĩ wageria gwĩciria memenyi ũcikie meciria-inĩ maku nĩkĩ? Nĩ ũĩ ndarĩkire kũmenya kĩndũ 65% ya andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ ciao cia 10 makoragwo marĩ agima nginya mĩĩrĩ-inĩ yao, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa Ngai nĩ makoragwo marĩ agima. Mũndũ nĩ akoragwo akomĩirwo memenyi ya meciria mathũku. Mũndũ nĩ akoragwo akomĩirwo memenyi ya thuti cia mwĩrĩ, kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Mwathani arogocwo. Cianangi nĩkĩ? Kĩrĩa kĩanangaga hekarũ ĩno ya Ngai nĩkĩ? Gĩkagiria hekarũ ĩno ĩikare ĩ theru. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wa understand? Ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku biũ na gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ kũrĩ cianangi komagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na ndiĩ kana nĩ ũkũnyita. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo umagaraga ũgathiĩ kũhanda, nĩguo umagaraga ũgathiĩ kũrĩma, nĩguo umagaraga ũgathiĩ kũmatha na gwetha na kĩ. Ũguo wambaga gũtuo mũgima ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩanangi kĩrĩa kĩnene gĩkomagwo nĩ kĩrĩa kĩngĩananga ngwatanĩro yaku na Ngai. Kĩanangi kĩrĩa kĩngĩkũmwo thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku nĩ kĩrĩa kĩngĩkĩra hekarũ ĩno ya Ngai gĩko. Ũguo andũ aingĩ arĩa agima ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ndikuga ũhoro wa ũgima, arĩa mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai, na arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10, nĩ kũrĩ maũndũ mathengagĩrio mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ugakorwo mwĩrĩ waku ndũngĩnyitĩka nĩ ndaimono tondũ nĩ ũkũmĩirwo cianangi. Mwĩrĩ waku ndũngĩnyitĩka nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wehereirio memenyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Uguo mwiri uyu niguo wambaga gutungatwo ni indo iria uraruta na moko maku gatamburukia. Iheo iria uraheana thiini wa nyumba-ini ya Ngai, indo iria uraruta thiini wa nyumba-ini ya Ngai, magongona maria uraruta thiini wa nyumba-ini ya Ngai, urutaga tondu wi mugima meciria. Uguo meciria maku matingiatakwo ni memenyi, matingiatakwo ni tugunyutu. Ugicoka guthie kuingira biacara-ini yaku ukoragwo wi mugima, ukoragwo kumiirwo kiria kingithukia ngwataniro yaku na Ngai thiini wa mwiri waku. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka rugendo riu tondu rutikorwo rwi ruhuthu, andu aingi aria matorania uhoro-ini wa fungu la 10 ni matheraga. Na ndiroiga uguo ati nigetha urute kana wongongerere, turi urutani-ini wa uhoro uyu. Uguo meciria maku makoragwo me magima, ngoro yaku ikoragwo igithugunda maundu mega, tondu wikaga uguo nigetha ti ukenie mutungatiri, ukenie Ngai uria wagwitire. Witigagira kwihia mirutire-ini nigetha ngwataniro yaku na Ngai ikorwo njega tondu ni Ngai wathanite. Bwana asifiwe sana. Uguo mundu uyu urenda kuhingia watho wa Ngai na njira ya mirutire ni agiaga meciria magima, ni agiaga ngoro njega, na ni atwaranaga na Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka wira wothe Ngai angikwihokera, gatagati-ini ka wira wothe Ngai angikuhe, ni umenyaga atiriri kwanyu ri mbegu iria uhandite nene ya gicunji gia 10 ni ukumirwo kianangi kia umaraya, ni ukumirwo kianangi kia uici, ni ukumirwo memenyi. Bwana asifiwe sana. Cia kwiririria maundu ma guthira, ni ukumirwo urimu wa gucumikira indo ciene, ni ukuritwo ku. Na wakurwo ni hinya muno memenyi ino yuke guthaka nawe, ni iramenya mwiri waku ni hekalu ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu memenyi ici nicio itumaga twage kwihokerwo nguo ino njeru, tondu umaraya ni kunina uninaga mwiri. Tarora ni mirimu iriku yukaga na umaraya. Bwana asifiwe sana. Uici, uiti wa thakame, maundu macio ni gutuma matumaga mundu athahe. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Nigetha ritwa ritu kana maritwa maitu matigathengie ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene, niturabatara guthengia memenyi iria itakenagia Ngai miri-ini ino, guthengia cianangi iria cianangaga meciria, tugeciria meciria mathuku, tugathi kwananga hekalu ino ya Ngai na njira ya maundu matiganite. Bwana asifiwe sana. Ndi kana nitwanyitanira gatagati-ini ga gutorania kuria turendwo tutoranie. Tutirendwo tutoranie nigetha tutonge, ti mbara cia gutaha mahiu na kuria. Turendwo tutoranie mbara cia kimwiri nigetha tuhumbwo nguo njeru. Urendwo utoranie utorie mwiri uyu
nigetha humbwo nguo njerũ. Mwathani arogocwo mũno. Urendwo toranie ume ũhinga-inĩ. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, ũkoroku nĩkĩ? Gũkoroka. Gũkoroka gwĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Gũkoroka rĩ, kamũira tũkwĩrwo nĩ Mylan and Fred haha rĩ, ũrĩa gwĩtagwo na Gĩthũngũ, nĩkuo gwĩtagwo grid. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ndona nĩ mũĩ. Ũkoroku ti wa Ngai. Ũkoroku rĩ nĩ memenyi ya ngwatanĩro yaku na Ngai. Grid, Graton githĩ ti mũndũ mũrĩi, mũndũ mũkoroku. No nĩ metire Jesu Graton, mamwĩtire mũrĩi. Andũ a gũkũ thĩ tiega. Ũhoro wa gũkorwo wĩ grid na mbeca na indo cia thĩ nĩ memenyi ĩngĩgiria ũkona muoyo wa tene na tene. Angĩkorwo twĩrĩtwo nĩ maandĩko tũtigakorokere ndibei-rĩ, ona rĩrĩa tũrarĩa gĩathĩ, ona rĩrĩa tũrarĩa mesa ya Bwana, nĩ tũhetwo mũtaratara nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ũguo greediness nĩ kĩndũ gĩa gũtũma mwĩrĩ waku ũkorokere maũndũ ma thĩ, na wakorokera maũndũ ma thĩ nĩ woranwo na nguo ĩno njerũ. Na kaingĩ mũndũ mũkoroku akorokagĩra indo cia gũthira. Ti andũ aingĩ igua makiuga nĩ akoroku nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, makorokagĩra indo cia thĩ. Na nĩ wonaga andũ meho makoragwo me haramu, andũ haramia. Niĩ nĩ ngenaga nĩwe ũkĩruta igongona rĩaku rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 mũico wa mweri, kana harĩa wonera mbeca, tondũ nĩ thigino yaku. Tarora mũthuri wa hau hanyu neighbor arĩa managũra mĩgũnda ya ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, kũndũ kũrĩa kũhana ta kũrĩ andũ matarĩ ogĩ. Wone na magĩthiĩ mathia makĩhũgũraga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũkoroku ndũkona Ngai. No ũkoroku ũringithanagio na ũmaraya na ngui. Bwana asifiwe sana. Ai. Ũkoroku ũringithanagio na mathaga matatũ ma Saitani. Ũringithanagio na nyamũ ĩtagwo ngui na ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ngui honoku. Ngui nĩ ngui. Ona iria ithambagio magũrũ na mwĩrĩ na ikahakwo maguta ma Faroni na haha mũgongo. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ngui nĩ ngui. Ona ĩngĩtirwo-inĩ ĩhote gũtwarithia ngari na ĩhote kũrora mwana, ngui nĩ ngui. Na ndĩhetwo bario ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndĩrĩ bario. Tondũ nĩ ya nja wa itũũra kũrĩa arogi marĩ na andũ arĩa akoroku. Na andũ arĩa akoroku nĩ ũgwati. Nĩo wonaga makĩhĩngĩcithania mathabu nginya hĩndĩ ya macakaya kwanyu.
ukonaga mbeca ciarutwo ugakona nĩ akanja ibuku, ukona kwĩna mũcango wa ũndũ fulani nĩ akanja ibuku, nĩ ũkoroku ũcio nĩ wanja ya itũra. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngui nĩ ngui, na gatagatĩ-inĩ ka ũkoroku na ngui na hũri maraya nĩ mongagĩrĩrwo mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũrogi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Acio othe nĩ anja ya itũra, na mũndũ ũcio ũkorokagĩra nginya mũgũnda wanyu ũmenye ũcio ti mũhonoki. Ona korwo ekĩrĩte gako ka ũthingu ũmenye ti mũhonoki. No tuirie nginya rũciaro rwa mũndũ ũcio rũikaraga atĩa. Magaga nginya riri wa Ngai, makorwo mahana ta mahĩte nĩ mbaa mwena ũyũ, na nĩ mũndũ mũirũ ũrĩa mwererũ ũrĩa agakorwo hana hahu gũtacũnũkĩte. Makorwo na irema cia ngoma tondũ nĩ cia kwao, na guoya ũtathiraga thĩinĩ wa mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wa ũkoroku nĩ roho ũgwati mũno. Na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, na nĩ ũiyũrĩte makanitha-inĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩenda gũthurwo tũtĩ-inĩ twa kanitha. Nuna ndi ndathurwo handũ ona chairman ona waki Kai, ona wa mũnanda gwitũ, ona tũngĩthiĩ ũguo tũtũngane anake rika rĩakwa, athuri rika rĩakwa, tondũ nĩ tũkiumĩte revo-inĩ ya gũgĩtwo anake. Tũkwendaga gwĩka ũndũ mũna ũigua mũtiganai na bishop, inyuĩ tiganai na bishop, thuranai. Na rĩngĩ nĩ ngwendaga gatĩ gaturecara no ndinaheo. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ tondũ mũndũ nĩ akoragwo ehana na wĩra wake. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ akoragwo ehana na wĩra wake. Ũyũ no kũmũgia na mamũnengera, ona ngĩrĩa rĩ nĩ egũgĩcokia, no ndangĩrĩa, no ndangĩoneka. Nĩ kũrĩ ũngĩ umagĩria mũtwe nĩgetha athurwo ahote kũiya, no ũcio nĩ ahotaga kwĩyũnũra ngothi ya kuonania ti busy maũndũ-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Ũkoroku ũcio nĩ ũkagiria wone Ngai. Mwathani arogocwo. Nguo ĩno ndwĩhumbwo na rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Niĩ ndirĩ handũ ndathurwo gũtongoria, tiga kanitha-inĩ njũke njũrio kĩũria rĩ, kũguũrĩrio ithatũ mũraini wa gatano eroiga atĩa rĩ, ngakĩmera eroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wa gũtwarania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, no menyai nĩgetha marĩtwa maitũ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ tũrabatarania tũtorie mĩĩrĩ ĩno, ũtorie mwĩrĩ waku na niĩ ndorie mwĩrĩ wakwa, tũtigithũkanie mwĩrĩ ũyũ na maũndũ marĩa mekũgiria tuone Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Na maũndũ ma kĩmwĩrĩ ndakwĩra nĩ moĩwo o wega, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga.
na maundu ma kiroho ni moiwo o wega. Bwana asifiwe sana. Uri arari muici, uri ni uri urawaga mbeca cia macakaya agakanja. Uyu aruta 3,000 ugakanja ukandika ni 1,000 ugaikia 2 muhuko. Makona mabuku meri. Kainya tuiguirire tha. Guku thi kuyuire thina muingi. Kuyuire ruo. Na ni urendwo nguo yaku ikare itheru. Ni urendwo utoranie. Ni urendwo uhubwo nguo ingi njeru. Na nigetha uri urambirwo mutharaba iguru muthenya barigisi Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. Uri uratoririe gikuona kwa ngoma. Ni erirĩirie gugatorania nawe wirirĩrie gugatorania nake. Mwathani arogocwo. Uria wa gutorania ri agakihumbo nguo icio njeru. Niwe hariria nigetha utoranie uhumbo nguo icio njeru muru na mwari wa ithe witu. Niwaigua ni ukuruta memenyi iria cie thiini waku iria iramemenya muoyo waku wa tene na tene. Irakuonia ati maundu mega ni guku. Ni watua matua ma guikara wega kiugo-ini kia Ngai na gutoranirio ni kiugo kia Ngai na kuruwirirwo ni kiugo kia Ngai na gwika uria Ngai witu arenda. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhotanire. Uri gutunia kiigue uria roho arera makanitha. Makanitha maturarikanire ni nie nawe. Titheru turereirwo Perigamo, tukarererwo Thuatira, Saride turi okuo, riu turorete mugendi wa kana Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka makanitha maya ri ni kuri kanitha muraika uria urathamaka na roho uria muru urathamaka kuo. Na kaingĩ roho mũru ni akoragwo akuĩte andũ aingĩ. Wega wa Ngai witu rekei ũtũigane. Kiugo kia Ngai witu rekei gĩtũigane. Rekei tũiganwo ni ũtugi wa Ngai. Rekei tũiganwo ni thayũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũiganwo ni kiugo gĩkĩ tondu kiugo ni Ngai. Iru tũngĩaga kũiganwo ni kiugo nĩkĩ kĩngĩ gĩgũtũigana ari na ithe witũ. Ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua ni akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Kũrĩa kanitha ũmwe kũrĩ gĩtĩ gĩa Saitani gĩikaraga kuo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingĩ. Wathii kũrĩa Thuatira kũrekereirio roho wa mũndũ mũka wĩtagwo Jezebel. Na wĩra wake nĩ kũnina. Jezebel ndokĩte hau nĩ ũndũ wa cirika. Okĩte hau nĩ ũndũ wa kũgũithia hunjia. Okĩte hau nĩ ũndũ wa kũgũithia tungatĩri. Ucio nĩguo wĩra wa Jezebel githĩ tũtiathomire. Ndarĩ na bata mũno na cirika. We aratagete arĩithi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũkamenya na tũgataũkwo. Tũingĩra nakuo Saride tũgakora kwĩ maroho mũgwanja ma Ngai na macio nĩ tũgũcoka na thutha hani onokorwo nĩ mũthenya wa rũciũ kana rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera.
tumenye atiriri uhoro wa maroho maya mugwanja ma Ngai ona njata iria mugwanja tuhutie uhoro wacio hanini na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rĩu nĩ tũkĩrorete kumĩra ningĩ Saride, nĩ twamenya kwĩna nguo ĩrabatarania tũhumbwo na twamenya mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrendwo tũranie, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo wa gũkũ thĩ na mwĩrĩ ũyũ nĩguo wa wĩra wa moko ma Ngai. Amen. Rĩũmba rĩrĩ nĩ wĩra wa moko ma Ngai, na tondũ wombĩirwo gũkũ thĩ nikĩo tũraga wĩriragĩria gũtũra gũkũ. Bwana asifiwe sana. Wĩriragĩria gũtũra gũkũ na ũrũaga na igũrũ. Na mwĩrĩ ũyũ ũrĩtwo nĩ gĩko, no mwĩrĩ ũrĩa ũngĩ tũkũgĩa kũu ndũkarwara, mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ na ti wa rĩũmba rĩa tĩri, nĩ wa rĩũmba rĩa roho. Ũguo nĩkĩo ũrendwo mwĩrĩ ũyũ tũranie nĩgetha ũheo kĩheo kĩngĩ kĩega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na no tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, honokia na ũhotanĩre. Nĩ matua mega na marumu ndatua magũtigana na mehia ma thĩ na mawaganu ma thĩ. Nũmĩrĩre kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru na nĩ kĩrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia mũno we Ngai wa igũrũ, we wahonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. We wamamenyerera na wamahotithia gũtua matua mega na marumu makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ aromagitĩra na aromatũria na aromahonokia. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha amarute na amathomithie maũndũ me thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai, nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na mũiganwo nĩ thayũ na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. God bless you. Tũkĩonana rũciũ kĩroko nĩ tondũ wa Mwathani. Jesús te quiero aquí.
ciana no muikarite o nginya mukire ginogamite yuka ituruhi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwa wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anaki aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti.
we Ngai mutheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai munene. Ndaguthathaia muno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twaguthathaia na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩriri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ nĩ egũikara hamwe na ithuĩ. Nyita moko maku ũmarore ũguo wĩ harĩa ũrĩ. Maya moko nĩmo marathime. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwarĩria moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũraruta, nĩ tondũ wa biacara iria tũraruta, na nĩ wega tũtwarane hamwe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩra ũrĩa tũrutaga na moko maya nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga biacara citũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩriga, wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mathĩna, ũgatuĩka wĩra wa mathirĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ. Mũthamaki, tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa wĩra wa moko maitũ, tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa biacara ici ũtũhete, tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa mawĩra-inĩ gũkũ twandĩkĩtwo. Tũrathimĩre wĩra wa moko maya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ rũcinĩ rũrũ, twatheria mawĩra marĩa mothe tũraruta na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Biacara ciĩnene kana ciĩ nyinyi, Mũthamaki rathima wĩra ũyũ. Mawĩra maya mena mũcara mĩnene kana mĩcara mĩnyinyi, rathima wĩra ũyũ, tondũ nĩguo tũraruta wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Mwathani, tũririkanĩre mawĩra maya Mwathani, tũririkanĩre biacara ici Ngai, tũririkanĩre mawĩra maya twandĩkĩtwo nĩ wĩra wa moko maitũ, na nĩwe warĩtie no koiga nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre mawĩra maya Ngai,
turirikane mũrĩithi mwega nĩtunĩtwo thimo Mwathani, tondũ angĩona nyũmba matirahota kwĩrĩhĩra, angĩona irio cia kũrĩa matirona, angĩona mbeca cia kũrĩhĩra ciana mathukuru matirona, ona nguo cia magaũrĩra merĩ matirĩ. No we tondũ wĩ Ngai rathima wĩra wa moko maitũ, reke tũtikahe kũherithĩka, tondũ ahoi mĩhianano marona tarĩo magacĩire mũno, marona tarĩo mena indo iria nyingĩ mũno, no ti arathimĩre wĩra wa moko mao. We nĩwe tũrathimĩire wĩra wa moko maitũ, tondũ tũrĩ andũ aku Mwathani. Twĩtigithũkania na cioho cia mathirĩ, twĩtigithũkania na roho wa mathirĩ, twĩtigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhora biacara citũ, ona cienene kana cinyinyi, twacihanda moko-inĩ maku. Ohora mawĩra maitũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona mena mĩcara mĩnene kana mĩnyinyi me guoko-inĩ gwaku. Moko maitũ twamatherie rũcinĩ rũrũ na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe tũkũhutia tuhe bĩba igũrũ rĩakĩo. Mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wa moko maitũ twawĩiga harĩ we, mabiacara maitũ mothe twamaiga harĩ we, na twaregana na roho wa mathirĩ, twaregana na roho wa mathĩna, twaregana na roho wa kũhurunja indo. Moko maitũ matikũhunithia rĩngĩ, moko maitũ matikũhurunja rĩngĩ, moko maitũ matikũharagania rĩngĩ, moko maitũ nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ arathime mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra biacara, nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra mawĩra maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũririkana mũthamaki wa thamaki. Twĩohorithanĩtie na cioho ciothe cia mathirĩ, to nginya kĩndũ kĩrĩa tuona tũkona na thirĩ. Jehova Ngai tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
thayo mushayo nijayaga maithori nijitaga murithi wa ngoro ino miehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Fanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona rĩa monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. we niwe twathaithaga tũrũme rĩrĩ rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩtania na gĩthirĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tugakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ. Nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga tũrũme rĩrĩ, tũririkane no tũiguĩre tha,
twinyarĩrĩ-inĩ ciaku, twinyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.